Mũigana wa arĩa manathimwo na kũnyitĩkana marĩ na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 89,100 thutha wa arwaru 521 kwĩyongerera. No mũigana wa arĩa mahonete rĩu nĩ 69,839 thutha wa angĩ 425 kwĩyongerera. CAS wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga mũtugo wa Akenya wa kũguthũka thibitarĩ manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kana meigwa mena ndariri cihana ta ciaguo nĩ ũcangĩire haraya harĩ kuongerera mũigana wa arĩa marahona. I'm glad to note that most of them have sought medical attention in an expedient manner. And we believe part of this good health-seeking behavior by Kenyans is why we have been able to register many recoveries in the country. Ona gũkiria ũguo, andũ 14 nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa COVID-19, mũigana wa ikuũ rĩu ũrĩ 1,545. This is one thing that saddens us. We are, however, doing everything within our powers to ensure that no lives are lost. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na arwaru 1,100 rĩa erĩ mathibitarĩ-inĩ na angĩ 816 marahonera mĩciĩ. Arwaru 71 marĩ wodi ya ICU. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.